Arĩmi makĩria ma 300 nĩo mamũkĩrĩte mathomo megemaine na ũrĩmi wa njũgũ karanga kaunti-inĩ ya Homa Bay, Siaya ũndũ ũmwe na Busia. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ataramu a kĩama kĩa mabũrũri ma rũraya EU arĩa ningĩ mateithĩrĩirie arĩmi aya na motaro megemaine na mbegũ itiganĩte cia njũgũ ici. For the last 3 years, markup has developed a very elaborate framework and a roadmap to address aflatoxin issues, particularly on commodities that have remained silent and have received very little attention in the past. For example, groundnuts. Kũringana na ataramu, ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ kuongerereka gwa bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩeheria Akenya ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Master trainers will also train some producers, inspectors at the border points. Kuzuia aflatoxin kuanzia upanzi, kuvuna na kustore na hata kupeleka kwa market kwa njia iliyo nzuri ya kuzuia aflatoxin. Kwaga ũmenyo na mathomo makinyanĩru megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũra mĩmera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia arĩmi na thutha na gũcũngĩrĩria magetha matakinyanĩirie ikĩro. Ataramu aya makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũthomithia arĩmi. Njugu yenyewe kupata na kufanya kazi yake ni ngumu na bei ni kidogo, so inafanya bei ukulima ya njugu imerudi chini kidogo. Sasa leo hata tumejifunza njia mingi, tutaletewa mbegu ile certified bado inaendelea kutengenezwa. Ona gũtuĩka rĩera nĩ rĩracenjia, arĩmi morĩtio kũhandaga mĩmera ĩrĩa yoyaga ihinda inini gũkũra. Weza kufanya hivyo kwa kupanda mbegu sawa pale kwa shamba na kufanya good agricultural practices. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.